Thaini wale twaria Jesu. Jitikiria thome thaini wa ibuku ria ria kiambiriria. Kiambiriria thaini wa ibuku ria kiambiriria niyo Genesis hari ithathatu na niho turenda tuthome niguo tuigue kiugo kia Ngai uria kiratwariria. Kiugo kia Ngai kiugaga wega muno ati mundu ndangiturio ni migate. No mundu ni agatura ni kiugo kiria kiumite thaini wa kanua ka Ngai. Na ni wega tuthikiriria kiugo kia Ngai ni tondu migate ndingituma mundu ature no kiugo kia Ngai no gitume ature na gigwikire maundu manene. Reke tuthome thaini wa ibuku ria Genesis kiambiriria ithathatu hari ithatu kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Nake Jehova akiuga atiri roho wakwa ndegutura agianaga na mundu o nginya tene. Na ni tondu mundu ni wa gukua na matuku make marikoragwo mari miaka igana na mirongo iri. Na ungithii na mbere guthoma hau niho tuthia na mbere na guthoma ukaigua Ngai ni mahinda maria mari mahinda ma Nuhu. Na Ngai ni arorire guku thi na akiona maundu maria mari guku thi na akiigua uru muno na hau niho Ngai anyihanyihiirie miaka. Na to uguo ni atuheire miaka igana rimwe. No ungithii na mbere na guthoma ni ukuigua nginya akinyite handu ningi akahe mundu miaka mirongo mugwanja. Ona ningi wathoma kiugo kingi ukaigua bado Ngai no aranyihanyihia miaka ya andu aria makoragwo guku thi. No nikii giatumire Ngai arakare na auge atiriri ati roho wake ndukugiana na andu a guku thi ringi. Ungithoma hau ithathatu arauga atiriri Jehova akinyitwo ni kieha ni undu wa kumba mundu guku thi na ngoro yake ikiyurwo ni ruo. Tathikiriria ati Jehova akinyitwo ni kieha uguo Ngai ni anyitirwo ni kieha riria acuthiriirie hingo ya Nuhu ni gukorwo ngoro ya mundu ni yari ithiite yani ni eherete thiini wa Ngai. Na ngoro ya Ngai ikiyurwo ni ruo ni tondu athii na mbere na kwaria arauga atiriri ni undu ucio Jehova akiuga atiri ni ngunina andu aria nii ndombire mathire kuma thi andu na nyamu na ciumbe iria ithiaga thi ona nyoni cia rira-ini ni gukorwo ndi na kieha ni undu wa guciumba. Hau niho kiugo kithiaga na mbere kauga no Nuhu agitikirika maitho-ini ma Jehova ati riria Ngai arorire thi kiugo kia Ngai kiugaga wega muno ati ni onire thi na akiona meciria ma andu me haraihu nake na akiigua kieha ni gukorwo ni ombire mundu no arora mundu akona mundu athiite na mbere kuraihaniriria na Ngai. Jehova akiona uria waganu wa andu hari ithano kauga Jehova akiona uria waganu wa andu waikihite guku thi na ati meriria na meciria ma ngoro ciao mari moru oho indo cio o hingo ciothe. Uguo niguo kuhana andu a Ngai ati Jehova eiguru ni aracuthiriria ona ruciaro ruria rukite na agacuthiriria guku thi na akona kuhana o ta hingo iria kwahanaga hingo ya Sodomu na Gomora. Uguo niguo Jehova arauga akiona uria waganu wa andu waikihite guku thi. Na tungithikiriria ona twirorere ni turaigua waganu ni wikihite muno guku thi. Kwina njuragano kwina maundu marathi na mbere maundu ona nginya ma magigi ciiko tutari twaigua ona nginya aria mari gabere ni marauga maya matuko ni matuko ma magirirĩrio ni tondu tutiri twaigua ona tutiri tuona maundu maria turona mahinda maya. Kiugo kia Ngai gikauga Jehova akiona uria waganu wa andu waikihite guku thi na ati meriria na meciria ma ngoro ciao mari moru o hingo ciothe. Tathikiriria niho Jehova anyitirwo ni kieha ni undu wa kumba mundu guku thi na ngoro yake ikiyurwo ni ruo o ta uria mahinda maya ma umuthi ngoro ya Ngai ni nyikitwo ni kieha ni tondu mundu uria wombirwo ni Ngai
na mobile eta muhiano wake akimumba wega niguo mundu ucio amucokagirie ngatho na niguo mundu ucio mwabaragie ona amugocage riu arora mundu uria wombirwo nieherete thini wa njira cia ngai gutire kumugoca ngai gutire kumuigu gwetigira ngai gutire ona kumuhe ngumo na ugoci andu marathi na mbere na kura Jehova ni anyititwo ni kieha ni tondu maya ni mahinda ta ma Sodom na Gomora ni tukuona ni tukuigua na ni mukwirorera ona thinema ya ihinda riri riria tumureheire muone maundu maria marekika muone uria warathirwo akiuga ota uria kwahanaga hiko ya Sodom na Gomora uguo ni gugakorwo ona Jesu Kristo agicoka riu tathikiriria andu ni marathi arume kwarume ona atumia gwatumia magathio na kigongona ini na makanyitithanio ona ni kuri na makanitha mangi maria maheanite rutha ruathuri na athuri makanyitithanio ona makahikithanio na maranyitanira othe ini wa kigongona Jehova arorathi akona waganu uria wihuritwo gukuthi na akanyitwo ni kieha na hau ni hongai arauga atiriri ati matuko ma mundu ni manyihanyihitio vikosi ya mundu ni kunyihanyihio cinyihanyihitio ni tondu wa ruo rwa ngai arora mundu akona mundu ni athire muno anake ni mathire muno airitu ni mathire muno athuri ni mathire muno nikio turona ona ni gukite mirimu itari yonekana mirimu ya ngina indo cia thakame yani ng'ombe na ngũkũ mirimu ni mĩingĩhu muno ona mirimu ya andu ni tondu wa mehia mehia ni matumaga ngai anyihanyihie thikũ cia mundu na twathikĩrĩrie na tuona maundu maria marekwo ni turona wega muno na ni turona maya ni mahinda maria marathirwo ni atumwo ona anabii na riu ni turabatara gũthikĩrĩria nĩ kĩ ngai arenda nĩ tondũ kwĩna ũgwati matukũ-inĩ maya twĩtũrĩ kwĩna ũgwati nĩ tondũ nĩ matukũ ma mũthia na caitani ndarakoma ona ũtukũ na mũthenya nĩguo ahĩngĩce andũ aingĩ ona andũ aingĩ mathi na mbere na kũra no ngai arauga atĩrĩrĩ Jehova akĩnyitwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa kũmba mũndũ gũkũ thĩ na ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ ruo ĩ hihi wee wanaiyũrwo nĩ ruo rĩmwe aciari nĩ maihũragwo nĩ ruo mona mwana wake akimucokerie akana mwana wake ageka kaundu gakaga gukenia muciari muciari akanyitwo ni ruo oye gakire ki hakuhi no eroku no ekindu giothe anyugutire mwana ucio ni tondu ni araigua ruo kuona mwana uria aciarite akimucokerie ona kana akimuruma uguo niguo ngai na akiiguaga ruo ona andu agoku thi atuona tutarita tutakumwathikira ona tutagwika uria endaga ngai ni aiguaga ruo ruingi muno na nikio kiuo kirauga nake ngai akirakara akiuga ni aroka kunina thi ni aroka kunina na twarora matuko maya ni turona ugwati uria uthiite na mbere ni turari matuko-ini mangi manari hau gabere uria demu iroragire andu aingi muno na andu itura rirakuo ni mai na andu aingi muno ni marakuire tũkwĩyũria nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere tuona maũndũ marĩa marekĩka nĩ kũrarĩ na mũrimũ wa korona rĩu ningĩ kuma korona woka mũihũro kuma mũihũro tũkaigua rĩu nĩ ngari ciragwo andũ makoragwo nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere ona nĩ kĩ kĩrarĩa kĩngĩ nĩ tondũ kiugo kĩngĩ kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Jehova akĩona ũrĩa waganu wa andũ waingĩhĩte gũkũ thĩ na atĩ merirĩria na meciria ma ngoro ciao marĩ moru o hingo ciothe nĩ marakara ma Ngai onete waganu wa thĩ akona waganu witũ akona ũrĩa twĩciragia atĩ maũndũ marĩa tũreka nĩ maũndũ moru o hingo ciothe nake Ngai akarehe mũthiro yani akarehe rũthanju rwa kwananga ona ningĩ kũnina andũ na kũnyihanyihia matukũ ma andũ nĩ tondũ wa waganu cũthĩrĩriai mahinda marĩa ma Nineve ũrĩa Jona atũmirwo Nineve agĩthiĩ akĩanĩrĩra akĩmera merirei nĩ tondũ Ngai nĩ aroka kũnina itũũra na andũ acio nĩ meririre Ngai ndendete mũndũ wothe akĩona thĩna ona Ngai ndakenaga rĩrĩa andũ magũkua nĩ tondũ Ngai augaga ndakenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia no Ngai nĩ endaga twĩrire ona nĩ endaga tũtigane na waganu nĩguo tũgatũũra nake tene na tene na nĩ ũkuona hingo ĩyo ya Nineve rĩrĩa merirĩre na magĩcokerera Ngai Ngai nĩ amahonokirie Ngai nĩ augũkirwo ũrĩa augĩte nĩ tondũ nĩ Ngai wĩriraga kwĩrira nĩ kuuga atĩa
Negwe shokera, ata iguane shokera muno. Odosyo nene kile dirafatie gweka. Otore kile higo ya Nuhu. Owo neguwa kore. Aterelea tuwa hera mehia maito. Na ke gai, nere lala maode masyo augete. Na aka ugokuo, makarago kinyanera. Ala tuwekawa agoto honokia. Netodo gai dedete. Lele ya adomago zinabere na kwehia. Mahida maya ni mahida mamuthia na ni mahida mare mara thiro ni atumona nafi ni tondu andu ni matiganeirie ngai anake ona iretu ona ciana nini magathi na mbere makiuraga riu andu moreire TikTok arege moreire kuria mitambo ine urarora ukona ginya thuri akuru yani athuri muthuri ukiuga ni muthuri ufatie kuruta kirera ni biocio Arei ni akoria mitambo ine ena toiretu twa toiretu tonini toke mweta guka yani warora kona ni kweli maida maya ni mamuthia andu ni magite mitugo warora ni atumia ari mafatie gukoro magitwo atumia magitara airetu ni omorite marathi na tumia na tonini okarigwo turorete ku ikai ngai arona apia angikorwo ithuĩ ni tuiguaga ruo ngai araigua apia na angikorwo ithuĩ ni tumenyaga maũndũ macio maria mekagĩrwo thiri-inĩ njũragano kũndũ guothe tũkaigua ona Murang'a ũrĩa andũ matemanire na mabanga wathiĩ thĩinĩ wa mĩgũnda ũrakora mbĩrĩra ciarĩte raini nĩgũkorwo andũ nĩ moraganire andũ magĩthianĩra nginya kwarogi na angĩ magĩthianĩra magongona ma thakame andũ magathira o gũthira ngai acũthĩrĩria nĩ arona nĩ ma andũ nĩ morĩte na nĩ tũrabatara gũcokerera ngai nĩ tondũ matukũ ma mũndũ nĩ manyihanyihĩtio nĩ tondũ wa mehia kĩrĩa gĩtũmaga ngai anyihanyihie matukũ ma mũndũ nĩ tondũ wa mehia no rĩrĩa tũngĩrira tũcokerere ngai ngai nĩ atũheaga matukũ ona matukũ maitũ nĩ mongererekaga ta cũthĩrĩria wone ona thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nĩ kũrĩ na Danieli na nĩ kũrĩ na mũthamaki ũmwe ũrĩa wetagwo Nebukadinesa reke tũthome nĩguo tũigue na twĩrute nĩ tondũ nĩ kĩĩ gĩtũmaga ngai anyihanyihie matukũ ma mũndũ thĩinĩ wa Danieli ithano harĩa mĩrongo ĩrĩ na ithano kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria atĩ akauga maandĩko macio maandĩkĩtwo maroiga ũũ mene teker tathikĩrĩria naguo ũtaũri wa ciugo ici nĩguo ũyũ mene nĩ kuuga ngai nĩ atarĩte matukũ ma ũthamaki waku na akanyihia mũthia tathikĩrĩria ũũ nĩ mũthamaki wĩtagwo Nebukadinesa na mũthamaki ũyũ kwĩ hingo akinyire agĩthahia na agĩtirika ngai na akĩona kĩara kĩandĩkire rũthingo-inĩ na kĩara kĩu kĩugaga mene tekeri na kĩara kĩu kĩugaga atĩrĩrĩ atĩ matukũ maku nĩ manyihanyihĩtio nĩ tondũ wa waganu rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ twona twaremera ngai nĩ anyihanyihagia matukũ ma mũndũ ũguo nĩguo kũhana maũndũ marĩa tũraigua nĩ tondũ nĩ matukũ ma mũndũ manyihanyihĩtio nĩ tondũ wa waganu ũyũ mũthamaki akinyire handũ akĩoya ikombe cia hekarũ na akĩanjia gũcithahia akĩanjia kwagana na ikombe icio ona kũnyuanĩra ona ningĩ gwĩka maũndũ mangĩ matarĩ na kĩene nake ngai akĩrakara ũguo nĩguo gũtariĩ na ithuĩ nĩ tũhetwo mĩĩrĩ ĩno twaheirwo nĩ ngai ĩta mwĩrĩ wa hekarũ ya roho wa ngai na mwĩrĩ ũyũ ũhetwo nĩ kĩĩra kĩa ngai ona nĩ ta ikombe icio cia thahabu iria cianangirwo na nĩ tondũ wa kwananga ngai nake augaga atĩrĩrĩ nake nĩ akananga mũndũ ona nake nĩ akanyihanyihia matukũ ma mũndũ ta cũthĩrĩria ũrĩa andũ methũkirie na mĩĩrĩ ĩno twaheirwo andũ nĩ methũkĩtie mũno na maũndũ ma gũkũ thĩ ngai arauga atĩa nĩ tondũ wa gwĩthũkia matukũ ma mũndũ makanyihanyihio nĩkĩo tũrona mĩrimũ tũkaigua maũndũ maingĩ nĩ tondũ nĩ tũthũkĩtie mwĩrĩ nĩ tũthũkĩtie hekarũ ya ngai ĩrĩa ngai ombire anake magathũkia
atumia magathokia ona iretu na na ile na nake magathokia ni tondu wondu ucio ngai akauga atiriri na akanyihanyihia matuko ma mundu andu wa mutito ngai ni amwendete muno waine wa muthi kundu kuharia hothe urathikiriria ngai ni akwendete murata no ngai ni arenda twirire niguo tupigane na waganu tondu matuko ma mundu gukuthi ni manyihanyihetio ni waganu riria mundu arega kiugo kia ngai o kiugo kia ngai nikio mihomo na nikio kiugo kia ngai kirauga atiriri ati mundu ndangitura ni migate ndungitura ni ngima ona kana utorio ni githeri no ni ugutura ni tondu wa kiugo kiria kiumite kanuini ka ngai na riria ngai aheanire maandiko na akiheanira maathani augire tugutura na maathani macio na akiuga wona twamutia na twarumirira kiugo giake nake ngai ni aritũheaga muoyo thĩinĩ wa kiugo kĩa ngai kĩna muoyo thĩinĩ wa gũtĩa ngai na gwĩka ta ũrĩa ngai augaga kwĩna gũtũũra na kwĩna gũtũũra muoyo no ona twauma thĩinĩ wa kiugo kĩa ngai muoyo na matukũ maitũ makanyihanyiha nĩ tondũ nĩ tũremeire ngai nĩmo arathire na akiuga nĩguo ũgakorwo kũhana na rĩu nĩ tũrona maũndũ marĩa marekwo nĩ maũndũ tũtarĩ twaigua tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa thaburi harĩa ikũmi ibuku rĩa thaburi nĩ harĩa ikũmi tũthikĩrĩrie tũigue nĩ kĩĩ kĩratũma matukũ ma andũ matinatinio atĩ thikũ ici nĩ ũrakora atĩ aciari nĩo marathika ciana ciao ona tene tiguo kwahanaga ciana nĩcio ciathikaga aciari ao no matukũ maya aciana cirathikwo nĩ manyina ona maithe nĩ tondũ wa kĩ nĩ tondũ wa waganu maũndũ marĩa nginya ciana cireka ona maaguka nĩ marauga aya mamenyete maũndũ ona tũtarĩ twaigua ũrakora mũirĩtu nĩ wa mĩaka ikũmi na ĩtatũ na maũndũ marĩa oĩ ona nyina ndarĩ amamenya nĩ tondũ wa waganu rũciaro rũtũrĩku kiugo kĩrauga nĩ gũgoka rũciaro rũtoĩ ngai na rũtarĩ na gwĩtigĩra ngai andũ maranyita maithe mao ona ngoro ciao tathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo harĩ ikũmi a mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja thimo kiugo kĩa ngai kĩrauga atĩrĩrĩ tathikĩrĩria atĩ wĩtigĩra jehova rĩ kuongagĩrĩra mũndũ matukũ ma gũtũũra muoyo no mĩaka ya mũndũ mwaganu nĩ kũnyihanyihio ĩnyihagio tathikĩrĩria atĩ gwĩtigĩra jehova rĩ nĩ kuongagĩrĩra mũndũ matukũ ma gũtũũra muoyo mwanake mwĩtigĩri jehova nĩ ongagĩrĩrwo matukũ ma gũtũũra muoyo mũthuri mwĩtigĩri jehova nĩ akongererwo matukũ ona mũtumia ona mũthuri ona thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ marĩa tũreka reke twĩtigĩre ngai andũ nĩ metigagĩra andũ arĩa angĩ ona andũ mageka maũndũ tondũ nĩ maretigĩra atumia ao na angĩ magetigĩra athuri ao na angĩ magetigĩra nginya ahunji ao no mũndũ ũrĩa wĩtigagĩra ngai ũcio ndangĩka maũndũ moru nĩ tondũ nĩ arona kwĩ maitho maramũmũrĩka na kwĩ maitho maramuona kũrĩa guothe rĩrĩa akĩheo itumbĩ agĩthiĩ akĩona aingĩre handũ gathaka-inĩ akĩona hau gũtirĩ mũndũ ũramuona akĩgũtha itumbĩ akĩũraga wa kerĩ taguo akĩheo itumbĩ nake agĩthiĩ handũ akĩingĩra handũ nyũmba-inĩ handũ akĩhitha hau akĩgũtha itumbĩ wa gatatũ akĩheo agĩthiĩ harĩa gĩthaka akĩona hau hatiagĩrĩire he mũndũ ũranyona agĩthiĩ kũrĩa nyũmba akĩona hau nĩ ndĩronekana mwanake nĩ ũrũrire no mũico nĩ acokire na itumbĩ rĩake gwĩ baba wao akĩmwĩra baba niĩ ndathiĩ kũndũ guothe no ndinona handũ ingĩhitha nĩ tondũ ndarora nĩ nguonaga maitho ma ngai nĩ maranjũthĩrĩria haleluya nĩ gũkorwo kwĩna ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũcũthagĩrĩria ũguo nĩguo andũ aingĩ mahana andũ mareka tũmaũndũ mehithĩte arĩa angĩ mageka tũmaũndũ thĩinĩ wa nduma no mũndũ wĩtigĩrĩte ngai gũtirĩ kwĩhia angĩhia atĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramuona kũrĩ mũndũ wĩiyaga nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũramuona akarora na akarora gũkũ kũngĩ akona gũtakĩrĩ mũndũ ũranyona akaiya kĩndũ kĩene no angĩkorwo hena mũndũ ndangĩiya ũcio ti mũndũ wĩtigĩrĩte ngai no mũndũ ũrĩa wĩtigĩrĩte ngai ndangĩrumana ona ndangĩhitha nĩ tondũ kiugo kĩa ngai kiugaga atĩ nĩ kũ tũngĩthiĩ
twihithere maitho ma Ngai wona waikuruka guku thi Ngai ena kou wona wambata kirimaini e kou gutire handu ngihitha nikio kiguo kirauga gwitigira Jehova ri nikuongagirira mundu matuko ma gutura muoyo no miaka ya mundu mwaganu nikanyihanyihio oguo rekei twitigire Ngai ni tondu miaka ya mundu mwaganu nikanyihanyihio na nikio turona andu magikua ona tukaigua maundu maria marekwo no wona twitigira Ngai ni tugutura muoyo tondu kiguo kingi nigituiraga twathoma ni turona maundu maria Ngai augaga ati mena kirathimo mena kirikaniro gwitigira Ngai kwina kirikaniro gia gutura muoyo ona kiguo kingi gikauga atiriri ati nacio ciana citiage manyina ona maithe mao niguo miaka yao ikongerereka na mone wega me muhuro wa riua no wacuthiriria ni urona ciana ni cirakua muno ni tondu gutire gutia maithe mao gutire gutia aciari ao kiugo kia Ngai no nginya gikahinga wona wenda maundu maku magirire ni urabatara gutia Ngai na ni urabatara gutia nginya aciari aku na maundu maku ni makwagirira ni tondu Ngai ni Ngai na aturagia ni kiugo giake na ithuĩ wona twatũra ta kiugo kia Ngai nakĩo kiugo kĩu kia Ngai nĩ gĩgatuĩka wega kanikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo ona thimo hau ithatũ no ĩrarĩrĩria ũhoro ũcio wa matukũ ma mũndũ nĩ kĩĩ tũngĩka nĩguo matukũ maitũ matige kũnyihanyiha ona nĩguo tweherere ũũru ona kana mũtino kathikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo harĩ ithatũ kwanjĩrĩria igĩrĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo nĩ makongerera no twanjĩrĩria harĩ ĩmwe ĩrauga mũrũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ ũrutani wakwa nĩ Jehova arauga no ngoro yaku nayo ngoro yaku nĩ ĩrũmagĩrĩre mathani makwa nĩ gũkorwo nĩ magakuongerera matukũ ũtũre mĩaka mĩingĩ na matũme ũgacĩre atĩ wona mwenda kũgacĩra Ngai arauga atĩa atĩ rũmagĩrĩrai mathani makwa tũrũmagĩrĩre mathani ma Ngai ũrĩa Ngai arauga tũkarũmĩrĩra na akauga mũrũ wakwa ndũkanariganĩrwo nĩ ũrutani wakwa wacũthĩrĩria andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ ũrutani wa ma ũrutani wa ma nĩo andũ aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩguo ona ningĩ akauga na ngoro yaku reke ĩrũmagĩrĩre mathani makwa nĩ gũkorwo nĩ magakuongerera matukũ ũtũre mĩaka mĩingĩ na matũme ũgacĩre tathikĩrĩria ũguo nĩ tũrenda kũgacĩra gũtakĩrĩ mũndũ ũtarenda kũgacĩra ona nĩ ndĩrakĩenda kũgacĩra onawe nĩ ũrenda kũgacĩra ume hau ũrĩ ũtwarwo handũ hangĩ no Ngai arauga angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgacĩra nĩ ũrabatara gwĩka ta ũrĩa Ngai endaga nĩ ũrabatara gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai arauga tũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wona watongorio nĩ kiugo kĩa Ngai wona weka ta ũrĩa Ngai augaga nawe matukũ maku nĩ magakorwo me maingĩ ona nĩ ũkagĩrĩra na atũme ũgacĩre kũgacĩra thĩinĩ wa mũgũnda kũgacĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ tondũ Ngai ena hitho hitho ya kũgacĩra ti gũthiĩ kwago hitho nĩ gwĩka ta ũrĩa Ngai augaga tondũ Ngai nĩ atwĩtĩte na akĩruta mwana wake wa mũmwe Jesu Kristo akiuga tũmwĩtĩkie na ũrĩa ũkamwĩtĩkia ndakora nĩ akona muoyo wa tene na tene nĩ twarega andũ nĩ maregete Jesu makaregana na ũhoro wake no tũtingĩgacĩra nĩ tondũ ũcio nĩwe ma na ũcio nĩwe mwĩhoko ũcio nĩwe njĩra na nĩwe kagondu karĩa kararutirwo atĩ wona twagetĩkia kũgerera thakame ya Jesu tũkahona arauga nĩ kũhũrwo ahũrirwo iboko nĩguo tũkahona ona ningĩ agĩthĩnjwo agĩitwo thakame nĩguo tũkahonaga na nĩguo tũgacĩre agĩũka agĩkua irumi citũ nĩguo twĩtwo andũ arathime kĩrĩa ũrabatara nĩ gwĩtĩkia nĩ ũrabatara gwĩtĩkia nĩ tondũ arĩa magetĩkia nĩ makona maũndũ manene kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere harĩ inyuĩ gĩkauga atĩrĩrĩ wĩhoke Jehova
Aha. Ate weke. Aweke oguo. Ate wekage oguo. Ah, na ogie na ritwa. Aria. Aha. Hari dhame kauga. Wehoke Jehova. Na goro yaku yothe. Na dokane hoke umenyo waku mwene. Ate wehoke Jehova. Na goro yaku yothe. Na kauga. Dokane reke umenyo waku. Ati okoro osho ni uwe hokete. Todu wadu ingime hokete omenyo wao. Na wadu ingima kehoka hinya wao. None toero watu hoke Jehova. Todu osho niwe omenyo witu. No osho niwe wena hinya. Kiwo kiega ikiugaga. Ati retu walea mwadha ni Jesu. Ne mothiri gore hinya. Adu walea dhigu mora gira. Ona matahono kio. Neturava tala kuole na marakara magai. Netodu gai ni murakaru wana ona maodomale ya marekeka. Nitorafatara kwenyitithania na Ngai. Nitondo mundu obirwa agiye na gwataniro nake. Tutiobirwo tukoro twiharaya na Ngai. Tuobirwo tukoro twina gwataniro na Ngai. O muthenya ati wona wokira ukeyori atiriri tondu ni ndokira ri. Ni undu uri ku Ngai urenda njike. Ona ni undu uri ku urenda tutwarane nawe. Ni tondu gitumukia mundu gutura niguo mundu ucio agiye na gwataniro na Ngai. Yeye ina gwataniro na Ngai. Tondu ha shaitani ni we wega ati mundu wothe wagiye na gwataniro na Ngai. Shaitani ndangimuhota. Kiwo kiaga kiugaga kuhereria I Ngai. Nake ni akomukuhereria. Nake shaitani ni akomorera. Kiwo kiruga tukuhererie Ngai. Nake shaitani ndangihota gukowe hakuhe nawe. Todo maodo ni mere. Ne eitha okoro we hakuwe na Ngai. Kana okoro we hakuwe na saitani. Na Ngai waga ni mwaki wakanaga. Uwe wona wakuhereria Ngai. Saitani dage kukuhereria. Ne todo Ngai akanaga mwaki. No wona wala ihereria Ngai. Maodo makune magokoro me matumanu. Ne todo waduma. Jesu ni meodheri wathi. Na lewa mwodo wothe okamuru mirira. Na kedaga dakagere na aduma ine ya maodo mathi. No ni akona otheri wa gukothi. No otheri wa muoyo wake. Ni tondu kwina mutino na kwina ugwati. Riri andu maratigana na Jesu. Ona magatigana na Ngai. Ni tondu kwina ugwati. Ni nduma nene. Jesu ni otheri wathi. Maida maya aduma nene ne muno gukothi. No mundu uria ukehoka Jesu. Na mwetekie na mubure. Ari twikaga otheri thini wa muturire wake. Na guotheri ucio ni ukamumurikira o tene na tene. Na wona wauma muhuro wa riowa. Otheri ucio naguo gakumurikira. No angikorwo ndukwenda Jesu akumurikire. Ni wathiĩ thĩinĩ wa nduma. O maũndũ maku magũkorwo me ma nduma. Na wona wauma thĩ ũkaingĩra nduma-inĩ ya tene na tene. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra. Ndakũrĩkĩrĩria haha nĩ tondũ. Nĩ tũrathiĩ na mbere nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Na ni tugukorwo na thiĩ ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩrarĩrĩria mahinda maya ma mũthia na nĩguo tuone na tũkĩre tũmenye nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ kĩĩ kĩhonia nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga andũ akwa nĩ kũra morĩte nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo na kwaga ũgĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso, Efeso nĩ ithathatũ harĩa ĩmwe. Efeso harĩa ithathatũ harĩa ĩmwe igĩrĩ nauga atĩrĩrĩ. Ate inyue cianarĩ athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo nĩguo kwagĩrĩire. Tathikĩrĩria. Ate inyue cianarĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwathĩkagĩre mũmathĩkagĩre. Na akauga atĩ nĩ gũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagagĩrĩre. Atĩ wona wenda maũndũ maku magĩrĩre nĩ ũrabatara gũtĩa aciari aku arĩa makũrehire gũkũ thĩ. Tondũ weka ũguo kauga nĩ gũkwagĩrĩra. Nĩkĩo maũndũ mangĩ matingĩagĩrĩra. Kũrĩ andũ magũthiĩ nĩ magũthiĩ mũno mũno. Ona kũrĩ magũthiĩ kanitha makaume ĩno magathiĩ ĩno ĩngĩ. Atĩ no getha maũndũ mao magĩrĩre. No kiugo kĩratwĩra tũtĩage aciari aitũ nĩguo maũndũ maitũ magĩrĩre. Wona waga gũtĩa mũciari waku maũndũ maku matingĩagĩrĩra. Ona tũngĩũka tũkũhake maguta tũkũhoere matingĩagĩrĩra. Tondũ Ngai atĩaga kiugo gĩake. Nĩwe waugire tũtĩage aciari aitũ nĩguo maũndũ maitũ makagĩra.
Rä u nä tå rabatara kå menya nä guo twä tä kie kiugo kä a ngai nä tå ikaretwo rä a ngai arauga matukå maya nä manyihanyihätio na nä kä o kiugo kä rauga tå thiage na å gä tondå matukå maya nä mogwati na Jesu Kristo hakuhä gå coka tå thiage na å gä tå tigane na waganu o ta å rä a Ninive yatiganire na waganu nä guo Jesu atuä ke wa gå kåhonokia kiugo kä a ngai kä rauga mahinda macio ma må thia ngai nä ahanaga nä tuaga tataro na mehia maitå no rä u nä kwamå rithä tie andå othe merire nä tondå ahinda rä u rä a cira nä rä kuhä rä irie na kä o kä a gä kauga atä gå tå ra na gå kua nä rita rä mwe atä gå kua nä rita rä mwe na thutha wa gå kua kwä na cira tondå thä iniä wa gå kua tikuo må thia aca gä kuo tikä o må thia kwä na cira na kwä na muoyo å ngä wa tene na tene rä u nä tå rabatara kwä rira arä a matahonokä te mahonoke arä a matamenyanä te na Jesu mamenyane nake nä tondå ihinda nä rä a må thia na kwä na å gwati nä tå rä rei marakara ma ngai tå rä rirei na twä tä kie Jesu Kristo nä guo nake atå honokie nä tondå matukå nä manyihanyihä tio ma må ndå tå tiramenya rå cio å rä a gå gakä a ona ndå ä å rä a å tukå gå korwo hana nä tondå å guo nä guo kå rä no må ndå å rä a wothe å koragwo å kä menya maå ndå macio må ndå å cio nä ehågaga nä tondå thä no gå tirä må ndå å tå raga no tå kamiuma no gwati nä gå korwo atä rä rä ä hihi nä å menyanä te na Jesu tondå thutha wa kuma gå kå thä kwä na cira ndä nda kå rä kä rä ria hau na nä guo må hunjio å ngä nake athiä na mbere o tå gä thiaga na mbere mwathani nä twa gå cokeria ngatho ningä nä twakwambararia nä tondå wa rutani wa kiugo gä aku Jehova atä wauga wä må rakaru na ngoro yaku ä kanyitwo nä kä ha nä tondå wa må ndå å rä a wombire nä gå korwo andå aingä nä magå tiganä irie mwathani twa kå hoya å tå iguä re tha ona arä a Jehova ngai maraihanä rä irie nawe reke mecirie å horo wa kwä rira na gå cokanä rwo nä we thä iniä wa rä twa rä a Jesu Jehova ngai nä twakwambararia na twagå tä a thä iniä wa rä twa rä a Jesu Kristo twahoya na gwä tä kia amen nä tå rathiä na mbere o tå gä thiaga na mbere hwainä nä tå gå korwo na thinema ya kiugo kä a ngai ona ningä ya maå ndå marä a marathirwo tå kä mona magä kä ka nä tondå andå aingä rä gå kå no kå igua maiguaga maå ndå no matirä mamona rä u nä tå kå rehete tå kå reheire nä guo wone na wone gå tuä kanä ria mandä ko ma ngai wone maå ndå marä a marekä ka kai wa muoya må rathime amen nä ndamå geithia thä iniä wa rä twa rä a Jesu harä a hothe må rä na harä a hothe må horä ire na makä ria mothe kana nä wä ra å raruta makä ria ya mothe nä gå thikä rä ria kiugo reke ndå mä rä ri ä no ndä gakå hä tå ke tondå ti ndå mä rä ri itå nä ndå mä rä ri tå tå mä two na nä ndå mä rä ri ya ihinda rä a må ico nä atä ngai arenda andå mamå cokerere nä werwo kuma hä ndä ä rä a ombire thä nä agerekire mä aka na nä okä te kå mä renga na tondå aramä renga renga arengaga nä å ndå wa waganu witå koguo harä a hothe o rä ndåmĩrĩri nĩ yagå kinyä ra å tuä ke wa kå menyana na Jesu å tuä ke wa kå må kuhä rä ria tondå mahinda marĩa magerekete nĩ marorete gå thira na mathirarĩ ĩ hihi we å gakorwo hana atĩ a hihi nĩ å gakorwo menyanä te na Jesu hihi nĩ å gakorwo wä tanä tio nake hĩndĩ ĩ rĩa gå ka kå iä ra kanitha wake koguo harĩ a hothe o rĩ nĩ kabonge neana må tå rä re waku kwĩ Jesu atuä ke wa gå kå honokia na makä ria mahinda marĩ a gå kå honokia to gå kå honokia tu nä guo kagayo thamaki wa matu-inĩ no må gatuä ka agå tå rania nake kũu twä ragwo gå tirä kä ha kana maithori kũu twä ragwo nä gä keno na gå tirä gä kuo koguo harĩ a hothe o rĩ nĩ kabonge nyiha maå ndå ma gå kå thĩ magwo nawe wonekane å kä gocithia Jesu koguo naniä ndå mä rä ri ä rä a ndä nayo ndirä ndå mä rä ri ä ngä ndä rongerera no ndå mä rä ri yo ndä ratä tä rithia atä inyuä andå aya må tuä ke andå a må titå mwä tanio na Jesu å guo mwä tanä tio na andå a må titå atä tå kä enda kå mweretha na tå kä enda kå rongoreria andå kå rä a må rä no tå mwerekeirie na tuge nä andå a må titå koguo na inyuä harä a må rä gä tuä kei andå a Jesu
acio matuikite akuoherwo na gutherio mehia mao acio marerwo mamucokirire ndumiriri ino ndigugutiga oguo oguo wina miakeyo ndumiriri ino ndigugutiga oguo nigukorwo hindirio kumenyana nake no kugarorwo kugarorwo maretwa mau uretwo mau ufatithetio ndugatuika wa gwetwo ringi tondu ugwetwo ucio umenyanite na Jesu ucio utuikite wa kuoherwo mehia make itua riu utuite muthamaki e hakuhi nawe arakienda umwitikire nake atuike wa gukugarura ni njui ni wititwo maritwa ni njui wee mutumia ni ufatithetio ona angi magwerethaga no riu riu atiriri tamaka ndugwetwo maritwa mau ringi tondu Jesu witu ni aroka tondu arakwirwo mucokerere tukuingira ibuku ria Jeremia Jeremia ni ithatu muhari wake ni wa mirongo iri na igiri koguo arakwira atiriri njokerera inyue andu aya inyue andu aya muhutateire ni ngumuhonokia niguo mutigacoke gucoka na thutha koguo Jesu aramwira atiriri inyue mumuhogokeire aramwira mumucokerere mutigia gutuika gucoka na thutha mucokie mutigia gucoka na thutha magicokia atiri hindi iria maiguire oguo no gucokia macokirie atiriri makiuga niguo nituguka hariwe nigukorwo we niwe Jehova Ngai witu koguo naniĩ ngumwira atiriri mwitikie ta andu acio metikirie bururi wa Isiraeli makiuga nitugugucokerera na ithuĩ twĩtanio nawe we Jehova Ngai witu koguo andu a Mutito rĩtwa rĩa Jehova rĩrĩo hakuhĩ nawe ũkakore we no tuĩke a kũmũcokerera tondu andu acio maigua ndũmĩrĩri ĩyo maigire nitugugucokerera nĩtũĩ we nĩwe Jehova Ngai witu koguo andu a Mutito nĩkĩgĩkũgirĩtie ũcokerere Ngai wanyu wetanio nake tondu mahinda nĩ magere hau ũrĩ ndũgũtũra ũguo menya nĩgũkũra ũrakũra wetagwo mwanake rĩu ũretwo guka tondu ndũgũtũra ũguo o kũu ũretwo guka menya he kũrĩa werekeire nĩ kaba wĩtwo guka werekera gũcemania na Jesu ũgatũrania nake mĩaka ya guka rĩngĩ no mĩrongo ĩnana no ĩrĩa magũtũrania na Jesu nĩ mĩaka ĩtarĩ mũthia tondũ wĩtagwo tene na tene yaku nĩ gũgĩkinya handũ ũtuĩke wa kũhurũka mbĩrĩra-inĩ no kũrĩ na mĩaka ĩngĩ kũrĩ arĩa megũcokerera Ngai kũrĩ arĩa mekũmũtũrĩra tondũ ĩtagwo mĩaka ĩtarĩ mũthia tondũ ĩtagwo tene na tene no ithuĩ twakũrora tũrakwĩra wĩna mĩaka mĩrongo ĩtano tondũ harĩ o harĩ egeretwo koguo andũ a Mutito na arĩa marathikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno Jesu yanyu hakuhĩ gũcoka Jesu ena bata na mĩtũrĩre yanyu o ũguo Ngai eririre nĩ kũmba mũndũ akiuga no ekũmanina akĩmathukathuka o ũguo aratũthukathuka agatũrehera mĩrimũ aratũthukathuka tũmũcokerere akainainia thĩ na mafuriko akainainia thĩ na maũndũ matiganĩte nĩguo tũmũcokerere koguo harĩ o rĩ menya mahinda nĩ magere na ehakuhĩ gũcoka na aratwĩra arĩ o mũromo-inĩ kuuge mũromo-inĩ no kũingĩra ekũingĩra ko ũtangĩharĩrĩria ngoro yaku ũcokerere Jesu o toguo nao maiguire makiuga nĩtũgũgũcokerera we Ngai witũ makĩmwĩta Jehova Ngai witũ koguo harĩa hothe ũrĩ we mũndũ wa Mutito mahinda nĩ magere na andũ nĩ mainainĩtio no marona tarĩ no kĩũndũ no ta kĩmera nĩ gĩgũthira nĩguo mũrimũ wa korona nĩ wokire no nĩ wakinyire mũico no aratũinainia ũũ tũtuĩke a kũmũcokerera aratũthingitha o ta ũrĩa athingithire andũ hĩndĩ ya Nuhu nĩ mathingithirwo nĩguo metĩkĩre kũingĩra thabina nĩ mainainirio nĩguo matuĩke a kũingĩra thabina
no matiga na koigera monaga tare mbura ya kemera ate ne kura tohande no diare ya kemera yare mbura ya komoraga yare mbura ya komanina mothiro matikana coka gwetanio na keringi kwoguo kuria turi nigo thingithwo turathingithwo we hari ori uranyua johi kana kwe ori oreka ngai witu no aragothingitha akurehera ndumiriri o mugundaini akurehera ndumiriri o gicagiini kuri utegwiciragia ati ndumiriri ino no igukinyirire uguo niguo yakinyirire andu a Ninefe matiamenyaga ati Jona ni mutume no muthuri monire o toguo mwatuona mutekwiragiriire tutuike akurehe ndumiriri ino ya atiriri mucokerere ngai tondu ngai araiga atiriri ni murakaru na tondu e murakaru ti marakara ma mundu ekurakara nono egukiririria tondu ni agerekete mahinda marakara make makinya muico koguo aria hothe ori ndumiriri ya kuhobanĩria uria ũgũkũ matũũra-inĩ ya kwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Mutito kaĩ ũtangĩcokerera mwathani Jesu kaĩ ũtangĩtigana na magũkũ thĩ tondũ araiga atĩrĩrĩ magũkũ thĩ nĩ maroka gũthira tondũ makĩrĩ ona mũico no nake ũcio wa gũtũũra ũcio wa tene na tene nĩ mwathi Jesu ũcio arakwĩra atĩrĩrĩ niĩ woka kũrĩ niĩ niĩ ndĩta mũndũ nĩ ngũgĩ gũcokithiaĩ na hihi nĩ mone gũkuoheraĩ ona wanjĩra ngũhoere ngũkũhoera igũrũ igũrũ tondũ ngoro yakwa ĩrĩ o kũraihu no ngai witũ arakwĩra ũmũcokerere waganu ũcio wĩ naguo ngai witũ nĩ ohagĩra tondũ ndarĩ acokithia mwĩhia oro ũrĩa wothiĩkĩte tondũ ona mũciĩ wa matu-inĩ ũihũire andũ arĩa marĩ na wĩhia arĩa matuĩkire akwĩrira makĩoherwo mehia magĩtuĩka gũtũũrania na Jesu arĩa maiguire ndũmĩrĩri ĩno njokererai na niĩ nĩ ngũmũhonokia ona Paulo mahanaga andũ o ta ithuĩ mekaga maũndũ o ta ũrĩa twekaga no nĩ makinyĩrĩirwo nĩ ndũmĩrĩri oguo ya gũkinyĩrĩra makĩrirĩra mwathani Jesu agĩtuĩka wa kũmahonokia kwoguo harĩa hothe ũrĩ nĩ njũĩ nĩ ũrecokera ũkaigana nĩguo njaganire ũkaigana nĩguo njĩhĩtie mũndũ no akĩone wĩna waganu na arege gũkuohera no Jesu witũ ndegũgũcokithia tondũ nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ njokererai ũcio nĩwe waria aiga njokererani nao arĩa maiguire ndũmĩrĩri ĩyo makiuga nĩ tũgũgũcokerera kwoguo mũndũ wa Mutito nĩ kĩgĩkĩ gĩkuohete tondũ Jesu witũ nĩ arohora nĩ kĩgĩkuohete ũrege gũcokerera mwathani Jesu no Jesu witũ nĩ arohora arĩa othe mohetwo na mĩnyororo ya waganu atuĩke wa kũmahonokia nĩ kĩwetereire ndũmĩrĩri ĩno ya gũkinyĩra o hĩndĩ ĩrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire no ndagũcokerera atĩ andũ a Ninefe mahanaga o ta inyuĩ mahurũkĩte oro ũguo matekũmenya ona matiehũgĩire mũthenya ũcio no hĩndĩ ĩrĩa maiguire ndũmĩrĩri ona athamaki na nĩ njũĩ gũkũ kũrĩ ona athamaki matigire maũndũ mao makĩrirĩra mwathani Jesu na magĩtuĩka a kũmũherera magĩkĩra makũnia na makĩhaka mũhu tondũ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yamathingithirie ngoro ciao makĩigua ĩno tũtirĩ twamĩigua rĩngĩ no ndũmĩrĩri ĩno yoka gũtũhe mũkana atĩ twaga kwĩrira tũtiũĩ ũrĩa ngai atũbangĩire aroka araiga nĩ egũtũnina no tũtiũĩ egũtũnina atĩa Sodomu na Gomora yaninirwo na mwaki ona hĩndĩ ya Nuhu maninirwo na maĩ no hĩndĩ ĩyo ya Ninefe matioĩ mekũninwo nakĩ kwoguo andũ a Mutito onake ngai no aronda mũhonoke akĩenda gũthiĩ kwananga itũũra ambaga gũtũmana mambe merwo ũrĩa ngai arenda na ithuĩ nĩ tũũkĩte tũmwĩre ũrĩa ngai arenda
na te ngai araiga atiriri mumucokerere andu a Mutito ngai araiga mumucokerere tondu ihinda ni rikinyu ria kugereka matuko maria tuhete wewe muthuri mwanake na muiretu uratara miaka 50 yake kota gitara ndagikemwe withainie wa Jesu utuiketa wa gwetanio nake gukira miaka 5 ihinda rikohobanirie utuike wa gukua utamenyanite na Jesu mbirira-ini na mutharaba-ini yandikwo arari na miaka 100 yake na arakuire mundu mwihia kota ngitikira ihinda riri riheanitwo ria thaa nyingi tutuike akumucokerera tondu maundu maria matureka ni ngai urakarite tondu araiga atiriri ibuku ria Wakorosai-ini ithatu murango ni ithatu muraini wake ni wa ithathatu maandiko maraiga atia tondu wa maundu macio maundu mariku maya tondu wa maundu macio maundu macio tondu wa maundu macio magarumetie ngai ni maundu macio magore mang'ore ma ngai araiga ni mang'ore make maundu macio mang'ore ma ngai mang'ore ma ngai ni maroka koguo mang'ore ma ngai ni maroka na matiroka kwi mundu ucio utagarurukite ucio agarurukite ni amenyanite na Jesu no ucio utamenyanite na Jesu ni mwakiheo mukana ati ngai ni arakarite na mang'ore make mario haha tondu ni arenda guka arakaretio ni waganu witu no ni araiga atiriri tondu wa maundu macio mang'ore ma ngai ni maroka na mang'ore make moka matihana ma mundu mang'ore make mokire makenina Sodoma na Gomora mwaki watherukaga kuma thi no uria ungi ukaima iguru ona hindi ya Nuhu mae maimaga iguru na mangi makaima thi ni kungiurira uthio wa Jesu Jesu araiga gutiri kundu ungiura umwihithe warorere waku kwa ngoma Jesu witu araiga akiri o hau gutiri kundu ungimwihitha na tondu gutiri kundu ungimwihitha marakara make matanakinya twikai akumucokerera tondu araiga atiriri ni aheanite ihinda ria tha na tondu tuikarire ihinda ria tha na tondu ri muthia ndirenda kumenya uria uikarite hau aikarite agithikiriria kiugo turorekana ni tugugukora hau thaa thita cia utuku tutigugukora tondu ihinda nirigukinya wicibike nyumba no utuike wa guikara nyumba oguo noguo tha cia ngai cigereketwo ati kwi ihinda rigukinya thi ino ituike ya kuhobanirio na tondu arekereirie mahinda matha arekereirie niguo mucokerere arekereirie mahinda matha uigue kiugo giki na ni kiugo gia uthamaki wake utuike wa kumwiririra arekereirie mahinda matha utuike wa kuhonokio tondu ihinda ria kuhonokanio ni riri arekereirie ihinda ria tha uigue ndungata ciake uria iraiga iria itumitwo niwe tondu ni gutumwo tutumitwo tutuike akumwira atiriri ndini citu itigatuhonokia tondu korwo turugamite haha ni ndini gutiri ndini itu tungiahunjeria tondu tutingiona tai guku tutiukite haha ni undu ungi tukite haha ni undu wa kiugo kia ngai kumwira mumucokerere mahinda ni magere na marorete guthira Nuhu ahunjirie miaka 120 akira andu merire no matigana kwerira akirwo tondu ni makiregari ta kathabina nake uria kuingira ni ngumuhonokia matigana kuingira akiinainia thi na kumiinainia na ithingithia matigana kuingira ngai witu ni athingithitie thi no andu marona no mahinda ni twaiguaga hindi ya guka ni twaiguaga hindi hindi iyo ni gukinya na ni guthira hindi iyo mwaiguaga gutuike ma koguo haria hothe ori
Niara inainia na niara adhi githia. Motorera waku otueke wako moshokerera. Garorokai. Aduaya motueke wako moshokerera. Adua Mutito. Gomwera muetanio na Mutito. Na muetanio na Jesu. Ate edere ya goshoka. Oga korowa deketo ifukwine ya muoyo. Ate edere ya getana. Dagetana adua Mutito. Agetana oria wade wamenya nire nake. Nake adeko ifukwine ya muoyo. Todo gatagate kadu wa Mutito. Rege kore maga ashufe kaishuwa ine. Todo matia tekerire. Kwa wadu wa Mutito. Newewewe ikarete hau. Wewa iguwa domeri yeno. Tueka wako manyana na Jesu. Tueka wako hea na motore na waku. Kwe Jesu. Weade kivye tene. Wade kwa ifukwine ya muoyo. Agiokagwe tana. Dageta na kanida waku. Dageta na famere anyu. Dageta na aduanyu. Noni ageta na reto wale utoyori ya wade ketuo. Noni ageta na. Uga tuika wa moga iwa odamaki wa matuine. Kuhugo tora tene na tene. Kuhugo tare kerero na maidori. Kori ya reo na magaro rokire. Na makemosho kere na muadha ni Jesu. No tuage kumuera maodo maike. Todo odo mere line ya terere. Shokerera ai muadha ni Jesu. Na motuye kia kumwe lirera. Muetanio nake. Tondo mahita ne magere. Oke koyera kanida wake. Ne hakuwe orie. Kananuwe oga akoro. Mwade komaraiga. Aduere ne maga akoro wa magezie. Omwe ne aga atiguo. Nomwe ne aga atue kawakuwa yo. Eko tagesho orania. Agio kadage keno eri atuera gato kio ere. Onakana mode nyare. Wene weo kuwa yo. Kana wene weo gotiguo. Kayo tagesho orania. Nome nye watiguo. Kori ori ogo tigeruo. None kafogio yuo. Weta kanida wamo isho. Kanida wamo wadha ni Jesu. Ori otuwe keta wako harere liyo. Agio kakoyera kanida wake. Idwe tu rahujia. Toi karagoro oguo. Tokero le rahujia. None to atu ira matua. Rene ato wakinyere iruwa nedo merelieno. Ate to tuyo mwede nyakana ihida. Tokero otosho kerele Jesu. Na to tuye kia komuelirera. Totiare ira maregu. Na komo shokere na toa moshokere ire. Na toge tuye kaa komo elirera. Kwa guo hari ya hodhi yore. Jesu ena fata na shiana. Tondo shiana na ikaga yona makiwa matuine. Jesu ena fata na atumia. Adhuri na anake na iretu. Tondo wana kou matuine na oma kere kuo. Ashio matiga nire na ajohi. Tondo diare moreo. Yare wako managa motore na waho. Johi dere moreo. Johi ne aku ha motore na waku. Tondo ego dioro kageria kia na tangondu. Ega go dioro keria. No Jesu ni aroka kudore kiana. Atue kawago kuwa hora. Otike wetanio na johi. Wetanio na mudhamaki Jesu. Na kia oshio diete kwa rogi. Oshio diete kwa gaga. Jesu mitu ena fatanao. Tondo udhamaki wa matuine wena rogi. Ari amatu ekiria kwerire na mwana ni Jesu na magetue ka kuo herwo uthamaki wa matuine kwena oragani tondo faoro akiri okuo ona musha na daudi ari amekire mari amekire kwoguo we ndungu icokia nduri ndungi icokia ati ni okwerira wage kuo herwo Jesu witu ni arohera na Jesu witu ni arahonokania no jage gukuhonokia tondo ndio ekiria kirakogia. No Jesu mitu e hakuwe nawe. Ara hakuwe la gaerai. Maida maria de hakuwe. Jetai nane gumueteka. Kogu wario hakuwe nawe. Tue kawako mueta. Na kedi ya gogueteka. No nyume hadage keiwege. Oje tena ojage. Nonga yoshio tora gabuoyo. Maida mario kumueta katagate wadena waku. Nego koigua go koigua. Wamueta katagate kandu wari. No miyo goka. Kamu hidi ya motu gateli waku wa ya mamore heregari. Jesu mitu ya gokoro wako honia. Tondo nawe beha kuhenawe. Jesu mitu ya gokoro wako honokia. Tondo nawe beha kuhenawe. No wage ginya motumia waku. Eha kuhenawe ya geote idio waku. Tondo wanabati mayo. Arege tumumu. Adoa mati ya mole kine mati ya tomilione. No Jesu shio wa heto kaga. Bati mayo iguo guo da akirine.
no kwanirira narire moro wa daudi jiguiratha nake tondu ari watha nyike akimoiguiratha nake hingo kamaitho kwoguo haria othe haria hothe ore veno cio wenaguo no jesu witu ngikuohora no jesu witu ngireka wone no jesu witu ngiguteithia arakwira atiriri ukai kuriwe inyue mutitikite merigo merito na ningumuhurukia kwoguo jesu witu ena bata na inyue akienda kumuhurukia merigo yothe iria mungikorwo muohetwo niyo merigo yothe iria ungikorwo thiururukitio niyo uthiururukiirio kiana kia urebi uthiururukiirio kiana kia waganu uthiururukiirio kiana gia kuragana uthiururukiirio kiana kia nduma no jesu witu araiga ni aroka gukuohora utuike wa kumutungatira ni agituohorire nikio twi mutito kuria tutangigoka miturire-ini itu ndiui kana ni ingigoka mutito muturire wakwa no tondu jesu ni anjohorire na akinjira kiu ndahanda thiini waku ndukaikare nakio gitware matura-ini mothe matuike akuigua ndumiriri iyo na matuike akunjiririra na nie ni ngamahonokia kwoguo mirigo ya mirigo yaku jesu witu niwe orohora hihi no ne mwagukuohora no jesu witu ari o hakuhi hindi iria ukumwanirira ukakuriwe utuku ta Nikodema ukakuriwe utuku mwanirire haria hothe uri nake nie kuigua atuike wa gukuhonokia mahinda maria tugerekeirwo no manyinyi muno na tondu no manyinyi kirekei tuheane miturire itu kuri jesu nake atuike wa gukuhonokia cokererai jesu mahinda matanathira tondu ni magere na tutiuine nginya riri kutangimwitikira ihinda riri utuike wa kwihotha kuriwe atuike wa gugutongoria muturire-ini waku ni mahinda maria gucoka agakora wi muohore wohoretwo mirigo ya waganu tondu riria agoka ndakoya kindu kiu kirito hetio ni waganu ndakoya ucio ritũhĩtio ni waganu no ni akoya ucio ũhorete akohora mĩrigo ya wĩhia agatuĩka mũhũthũ hĩndĩ ĩrĩa aroka kũmũiyĩra no kuoya akamuoya atuĩke wa gũgatũũrania nake tene na tene kwoguo mahinda maya tũrorete kuona thinema we ũreharĩrĩria ĩka ũrĩa ũreka ũke wone maũndũ macio matũmĩte ũcoke na thutha maũndũ macio maretwo nduma tondũ nĩ waganu waganu nĩguo wĩtagwo nduma nĩ maandĩko na nĩmo mehia jesu witũ nĩ aroka tondũ nĩwe ũtheri akũmũrĩkĩre ũtuĩke wa gũcoka kuona ndũkahĩngwo nĩ waganu rĩngĩ waganu wa njohi na ũrathoni itigakũhĩnga tondũ jesu witũ nĩ akũmũrĩkĩire marĩtwo macio aretwo ndũgetwo rĩngĩ tondũ ũtheri nĩ jesu na nĩ woka itũũra rĩrĩ ũtuĩke wa gũkũmũrĩkĩra mũgatũũrania nake tondũ aramũtũmũrĩkĩra kwa ihinda inyinyi ũcoi ũcoke kwehera kaĩ ũtangĩeterera ũmũrĩkĩrwo ume waganu-inĩ no ũtuĩke wa gũcokerera mwathi jesu kwoguo mahinda maya nĩ ngũrĩkia ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri nĩ mũcokerere mwathi jesu ndũmĩrĩri nĩ mwĩrire tondũ e hakuhĩ gũcoka ũthamaki wa matu-inĩ tondũ ũkĩrĩ o hamwe na inyuĩ ngai witũ ena bata na inyuĩ na ena bata na mĩtũrĩre yanyu maũndũ marĩa ũreka no ma ihinda gĩkeno no kĩa ihinda no kĩgere tondũ arĩa marĩ kuo Sodoma na Gomora monaga ta megũtũũra maũndũ-inĩ macio no matiamenyire makĩhobanĩrio kwoguo nawe harĩa ũrĩ ihinda rĩa kũhobanĩrio rĩrĩ o hakuhĩ teng'era kwĩ jesu no tuĩke wa kũmwĩrirĩra nake atuĩke wa gũkũhonokia ngai wa muoyo wa mwende na ngai wa muoyo wa mũrathime rekei tũcokie ngatho jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru nĩ thengio nĩ mahinda macio watũhe tũrũgame gĩikaro gĩkĩ nĩ ndĩramenya andũ aya matikwĩrĩgĩrĩire no tondũ ndũmĩrĩri ĩno nĩ kũmabatarĩte nĩkĩo tũtũmire itũũra rĩrĩ tũtuĩke akũmera magũcokerere tondũ mahinda nĩ magere na nĩ ũthingithĩte thĩ matuĩke akũingĩra thabina na thabina nĩwe jesu na nĩguo matuĩke akũhonokio arĩ othe makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno reke ndĩgatuĩke tu no ndũmĩrĩri reke tuĩke ya kũmagarũra mĩtũrĩre-inĩ yao mahinda marĩa megũkwĩrirĩra na meherere nduma matongorio nĩ ũtheri tondũ ũtheri nĩwe jesu harĩa hothe rĩrĩa megũgwĩta
ngai witu twikaga wako maigua riria yothe megugukaira ni undu wari to wa meturire ngai witu kaga no kamaigua na riothe mena merimo na ndwari hindi riria yothe megugwita no mage murata no murata ne Jesu tondu e hakuhe nawe ngai witu amwende na ngai witu amurathime naguo theri wa Jesu ungiro twarana na inywe umumurekera mume ndumaine niguo mutwike agwetanio nake na cioirathimo ciake iria itaheanagwo ni mundu cingirogia na inywe inywe mwate mahinda manyu mwatega matu manyu mwakinyirirwo ni ndumiri ino reke twike tokumeigua teria yaiguirwo hindi ya Nuhu ni maiguire no matiatiire ndumiriri twikai wa kuigua ndumiriri na mutwike akwirira mwathe Jesu ngai wa muoyo wa mwende na ngai wa muoyo wa murathime na ni thiini wa ritwa riaku Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amina.